Kaburi ka muingi itura-ini ria Gatito Thika tauni kaunti-ini ya Kiambu karia gaikarire mugunda wa eka 50 gatuthurite ngucanio thutha wa aria mendagiria muthangaba kurega kaiyukio ni onjoria thatu kiumbe aria meriga kwiyumiria na kuga mugunda uyu ni wao. Kianjiri kiria ndokire haha Kaburi wira uria wari munene muno wari wa kwenjera andu marima haha tukaheo wira ucio wa kumathika na tugithia ngogo tukianjiriria twathia gukoroga tukianji kuheoka wira gako kwendagia kamuthanga kanini no gukorogera kuhuri kuria nigu twokire tukiwa kastoko keongereire na kuma riu hindi yo tuikarate mwaka wa 2019 ni areyumiririe mundu aroka na taito na turajia kunyitwo na nginya gutitangwo gutwarwo magoti-ini. Aria mendagiria muthangaba maugite mugunda uyu wa Kaburi uramererio mata amu uri barabara-ini nene ya Thika kuthie Garissa na bau bari no boti wa kwambatira kwa thogora na kuona aba nibo meyonagira mutu wao wa o muthenya maugite matigwitikira mugunda wa muingi egukungio wara ni andu anini. Ndeigua ngimaka muno na ngarigwo kai guthiaga atia tondu riria mutheni munini hindi iria arageria kwiyukiriria urana mundu ungi aroka akamugutha mutwe ukarigwa atiriri ithue arimi anini ri tukurora naku. Nie Kaburi gaka nie ndi mutari wa guku na Kaburi gaka kuma ria nie ndokire niko gathikitwo a maito itu kundu kuriku na maguka maito kundu kuriku guku no nie njigua nekendirio ri twenda kumenya no cio endeirio to Kaburi gaka ndungiaka utambite gwika atia kwani na andu. Gicunji kinene kia aria marutagira wira aba maugite thengia na gutetera muingi niguo wonage gwa kuthikana amwe a endwa ao mathikitwo Kaburi-ini gaka na kwa uguo aria mareciria kwigwatira mugunda uyu mamenye ni andu aingi mekuro ni kiririkano kia endwa ao. Na nginya mwana wa maitu uria tuciaranirwo nake ndimuthikite o haha hari ngioka ngwire tondu nduraga hau miaka yothe turakwire 2007 hindi yo na ndurite ndorete Kaburi kau na ni hostoko ya kwiri haria nyendagiria muthanga na niguria gavana witu Amatangi nende araingiririe thirikari-ini agerie muno uria angiuka na ihenya na atuteithie tondu giki no ta kigeranio kia mbere kwa gwake kuma ingira thirikari-ini auke atuteithie tuone kana mundu ucio ni ekwehera mugunda-ini uyu na niretha andu asurasi makuo magathikwo haha. Gukiri uguo onjoria morite thirikari ya Kiambu kuingirira ndũgamano ino niguo kumenya mugunda uyu wa eka 50 uria ibinda-ini riri ni Kaburi ka muingi ni wao. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.